part of the exhibits we are holding. This one. Nĩ ngari cia mamirioni ma mbeca na iria irahithukirio mucii kwa Gideon Kipkosgei na ũrĩa nĩ mũhũri biacara kuma kaunti ya Nandi. Kũringana na kamanda wa borithi kaunti ya Uasin Gishu Johnson Ipara, nĩoigĩte nĩ marekuira mũhũri biacara ũyũ akoretwo akĩhũra biacara ya kwendia ngari na njira ya ngungo. We found that most of them, the chases had been tampered with, which gave us an indication that these vehicles are either diverted transit goods into the local market, and we also concluded that these particular persons avoided paying relevant taxes to the Kenyan government. Ipara akiuga gũtirĩ na maratathi o mothe onekana kuma kũrĩ rũhonge rwa NTSA makuonania kĩhumo kĩa ngari ici ona thengia wa kũgeria kũhũnga mũhũri biacara ũyũ. So why we did this, we wanted to simplify the logistics so that we can draw the multi-agencies to come and help us. Number one, by tape lifting, to find out where did these other original numbers that do not appear in the NTSA data. Two, we wanted also to help other people who may have reported in other parts of this country their stolen property in the name of a tractor or a vehicle. No na thengia wake gwikio ngono yaracokire kurekererio na bodi ya ciringi 50,000 o rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo wa gũthuthuria kĩhumo kĩa ngari ici. Morogitao tagwo Njenga Wambui.